nĩ thutha wa thukuru itiganĩte gũkorwo igĩcinwo nĩ arutwo na gũtiga hathara nene thutha wa indo cia mamirioni ma mbeca kũhĩa. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria matiganĩte gũkorwo makĩruta woni wao wĩgiĩ githagathago gĩkĩ kĩgomeire rũhonge rwa gĩthomo. Senators matongoretio nĩ muikariri giti wa kamiti ĩrĩa ĩrũmbũyagia ciĩgiĩ gĩthomo Christopher Langat mendekithĩtie arutwo arĩa maratabania ciĩko ici thukuru-ini cia gũkoma makorwo makĩingatwo kaimana. We are now asking the Teacher Service Commission to stop delocalization as of now, because this is start term and the students are being prepared for exam, so that it may reduce this particular problem that is going on in our schools. When you want to look at the various causes, I'm now beginning to think that the social ethics that need to be taught in schools have not been emphasized. It is not fair for the government to put it squarely on the parents that they should take care of the schools which have been burnt. That to me I think is wrong. Ndio matirathie me kindu kimwe ugakora mwarimu aragucia mwana uria murutwo mwana uyu na ministry mwana uria ungi. Nake mwandiki munene wa kiama kia arutani KNUT Wilson Sossion agikuruhania githagathago giki na guthamio kwa arutani. And TSC and government should stop blaming exams. These students will eventually take exams. And I can assure you, third term will be very peaceful. They will sit for exams. It is about destabilized management of schools. Delocalization is one single activity that is going to destroy education across the board in this country. Mwena wa Murang'a kuria thukuru ithatu ihutĩtio nĩ githagathago gĩkĩ, honge itiganĩte cia ũgitĩri na gĩthomo nĩ cigĩte na gĩikaro kĩa ũrĩa mekũgirĩrĩria githagathago gĩkĩ gũthiĩ na mbere, gũkĩrĩkana mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo mwena ũcio nĩ andũ matabanĩtie gĩko kĩu. You can be charged as the head of that institution or even the teacher on duty, even it can be proved that he had that knowledge. County Commissioner wa County ya Murang'a John Elungata akiuga no nginyagia arutani anene makorwo makiruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Because the property that's going to be lost is huge, it's costly, it will be hard to replace. From where I start. Mwena wa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, kamĩtĩ ya ũgitĩri na maabitha a gĩthomo onao nĩ magĩire na mũcemanio kwarĩrĩria githagathago gĩkĩ kĩgomeire mathukuru ma gũkoma. Bivari Opora nĩ mũnini wa County Commissioner mwena ũyũ. Na kutakuwa na participation zaidi kutoka kwa walimu kwa watoto. Kũrũmĩrĩra gũcinwo kwa nyũmba ya toro thukuru-inĩ wa Kisii, atongoria na aciari kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtio thuthuria wa tabanio kũhithĩrio kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũrĩa ũtigĩtie arutwo 198 matarĩ na kĩndũ. We are contacting well-wishers to try and see whether we can assist the 198 students. Thukuru makĩria ma 20 nĩcio ihutĩtio nĩ githagathago gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kamiti TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.